Ũũ nĩguo gwatinda thitĩnji-inĩ ya ũkui wa mũingĩ ya taũni ya Limuru, ngumuthurano ya atwarithia a matatũ na atwarithia a tuk-tuk. Ndũgamano na mbĩtĩka gatagatĩ ka ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Sacco ya Nakiri na arunao a tuk-tuk magĩũkanĩrĩra kũrũmĩrĩra ngucanio ya harĩa magĩrĩirwo nĩ gwaka wabici ciao cia ũkui. No tuone harĩa tũkũiga, wĩra ũcio nĩ tũngĩrĩkĩtie. Na ithuĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩgetha tũkinye hau rĩ, nĩ twambe tũhingũre. Kĩu nĩkĩo tũraiguithania. Tondũ nĩgetha tweherie rĩ, nĩgetha rĩrĩ, rũciũ rũngĩ mũndũ ũrenda ũndũ rĩ, agoka hinge. Ngũrũtano ĩno nĩ icũngĩrĩirie mĩhang'o ya o mũthenya gũtharara na njĩra nene, kuona gũtirĩ ngari ikũingĩraga ona kana kuma, ona iria cia kambuni ingĩ ikĩaga thitĩnji-inĩ ĩno. Gũtirĩ handũ igoti rĩthia rĩgekerwo atĩ Nakiri yaruta mirioni 3, tukutuku yaruta 2,000, igoti rĩturanagĩrwo hamwe rĩkagaĩrwo kaunti ciothe nĩgetha tũhote gũteithio. Rĩu nĩ nguga Kamau ewa chairman wa stage wa Bypark abatie kwehera biũ tũreherwo mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrũmbũiya Sacco ciothe hatena ungumani. Kũringana na arũgamĩrĩri a Sacco cierĩ, marauga ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu nĩ ũmagũithĩtie na njĩra nene, kuona no macũngĩrĩirie ngucanio ici na gũkinyĩria rĩu nĩ maremetwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wao. Iguana gavana oke atuithanie ũndũ ũyũ once and for all, tondũ ofici nĩ tũrenda. Tũtirĩ na ũru na mũndũ, ona okorwo Sacco ciothe nĩ ikũheo, no wega, no ithuĩ itũ nĩ tũrenda na tũnengerwo na marore ndĩyo ũrĩa kũrĩte. Sacco ya Nakiri mwena-inĩ wao marateta makiuga nĩ marũmĩrĩire mawatho mothe ma kũhingũra wabici thitĩnji-inĩ ĩno, kũrĩa maugĩte nĩ makuruhanĩtie ona wabici ciothe cia kaunti. Nĩ tũhoete kanjũ tũkahĩtũkĩrio maũndũ mothe, gwa kanjũ nĩ tũthiĩte, andũ aitũ nĩ mathiĩte gwa kanjũ othe na makahĩtũkĩrio, tũgoka na tũkaiga mũthenya wa kiumia nĩ twamĩigire, mũthenya wa kũrokera Saturday ũtukũ nĩ twaigire, kũrokera Sunday rĩ andũ a tukutuku magĩũka na thururu na magĩkaruta, tũgĩcoka nyingĩ kuo ofici o rĩngĩ, kũria nĩ kĩĩ gĩatũma andũ a tukutuku, gũtirĩ ũndũ twekire mũũru, twakagoire ũndũ ũcio na thayũ. Mwena-inĩ wao atwarithia a tuk-tuk nao nĩ menyitĩtie mũthiori makiuga matigwĩtĩkĩra waki wa wabici ĩyo, kuona ũgũkorwo ũkĩhumbĩra irima rĩrĩa makuagĩra na kũmathũkĩria wĩra wao. Maroiga gũtirĩ hinge mangĩcoka wĩra na nĩ mateire mũthenya wao mũgima na matigũcoka wĩra nginya kũrokerwo mũthĩ, gũtirĩ gũcoka wĩra nginya rĩrĩa solution ĩno ĩkuonekana. Twere tũmenye atĩrĩrĩ, andũ a tukutuku rĩ, kĩhoto kĩao ongorwo nĩ kĩroinwo rĩ, gitũ nakĩo gitũ kĩroinwo nĩkĩ? Ngucanio ĩno nĩ icũngĩrĩirie hathara nene ona kũrĩ onjoria angĩ arĩa marutagĩra wĩra wao thitĩnji-inĩ ĩno. Tunajua mahali kuna ubaya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.